Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 8:35. Reke tũthome. No ũngĩtũtigithania na wendo wa Kristo, nĩ mathĩna, kana kĩeha, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana njaga, kana ũgwati, kana kũũragwo. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, tũrĩ ũgwati-inĩ wa kũũragwo hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ waku, tũgagĩkorwo o ta ng'ondu iratwarwo gĩthĩnjĩro-inĩ. No rĩrĩ, maũndũ-inĩ macio mothe ithuĩ nĩ tũtooranĩtie biũ nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Nĩ gũkorwo ndĩ na ma atĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩtũtigithania na wendo wake. Amen. Ngai witũ arokũrathima na akũhe mũthenya mwega.